Ngeithi cia mwanya nie njitagwo mumbu wa Kimani thenya umuthi ndina gikeno kia mwanya ni gukorwo ndina project ya Ngai thiina wa studio na ni gukorwo ngimunyita geni muno na korwo akitamburukia uguo nigetha agitwire maritwa make kambuni ni iriku karibu sana ni njitagwo githinji wa migunda kambuni ni Star Life Land Limited kana jata ya muturire na kambuni ino ri ni yakwendia migunda na tukoretwo ho gwa kahinda na ni tugutariria thikiriria airoreri muno tukoretwo ho gwa kahinda nigetha tukinyaniria kioneki kia muguri bitu uri ugurite na ithwe kambuni ya Star Life Land Limited nyambe juge tha ici old 2 years. Yes. 2 years no the working time ne few months no kwajiriria yajiriria gatene for last year by the way the December how ni go twajiri ko igira media ine and now we are going well tondu ria twajigirira media ine twendagia good project etagwo Golden Prime phase 1 na project yo tukimiedia yothe na igithira tukiendia phase 2 tukimiedia yothe na igithira tukiingira phase 3 tukimiedia yothe na igithira tukiingira phase 4 tukimiedia yothe igithira no twinige project njeru muno iretwo Faulu Gardens. Faulu Gardens niyo twinayo na rekenya begwire mwana witu project ici ciothe twendetie tutire na thire wa title. Amen. We have already delivered the title. Koguo ithu ta Star Life tukiingira tugire ndu wa mundu ina kioneki. Yes. Kindu kimwe ingenda gukuria muno makeria ta iyo mwe kambuni ya migunda na environment area turi thaici situation area turi thaici thini wa bururi wa Kenya andu ingi muno ni mararore horo wa githurano makorwo ringi makiga mbeca cia muhuko makauga hihi tutigukorwo tukiinvest tutigukorwo tukigura mugunda etha tweteretwo ni uria gukuhana na nyambe njuge atiriri gwe ni herithia niguo nguga yes gwe ni herithia uguo ithu ta Star Life Land Limited ni turathi na mbere kuimiza andu atiriri tikoru mutigaguthukie uguo ti hinda riuru ni by the way ngiurio nguga ti hinda riuru maybe ni tondu uguo maundu mongereirwo mutu ukongerwo na maundu maingi na andu makaigwa mutu oyo mukinyu mwisho no ni nguga atiriri ruo-ini ruu Ngai ni ario ciana ciake agunagira kuo koguo ngwira atiriri mwiroreri tiga kuga ni kuru tiga kuga mutu iguru ni ukugwa tondu riri ona gwetanga gwitu gwitu kungicenjia na ona ithu ta Star Life turi ahutie gutire handu hatari hahutie ni tondu ni ukiria mwiri wana no goko hituke no Ngai ndakahituka maundu maya matikahituka na ni kuri mundu wa mwiri ucio ni December. Let me say this. Neta December. Ni kuri mundu mawanangaga indo. December. Na ni kuri mundu utekaga that chance to invest. Ogo this is your chance now to invest. Kiria wina kio invest. Tondu ona gwathuka ciana cia kwire oho. Tondu ona gwathuka maundu maku mari oho. Reke ngwire kiria kiguaga ni kiria kionekanaga. Ti kiria githini waku. Focusite na matu tondu thirikari ni focusite na kuo ndenda kuga focusite na kuo atia ni turaheirwo dual carriage ya Thika Garissa highway ni twaheirwo na irenda gutuo dual carriage ta Thika road na nyamu yo yatuo dual carriage mugundo uyu turoka gukwenderia ndukauruta utari na milioni 1 kana milioni 2 kugo tukiamba tukirora neko kwega tungiamba ku invest na thikiri tuneroreririe tuthi kure mwana wa matu surprisingly thirikari irarehe the office ciao matu town ugo ne kuga ungienda ku register kawira gaku ndugutinda ugithie Machakos kana town ya Nairobi uguthie ku matu town ungienda kwendia kamugunda gaku guthie body uguthie matu town ni sachi matu town undu gothe ni karahuthirio ku matu town if you ne data Star Life tukirora niki tungi mahe matu gutana kinya level ya millions gutiri kindu gia kuona shiringi imwe ikorira wa Star Life Lands Limited sasa kinya begura 50 by 100 trade yatia ogiri magana meri 50 by 100 aya merehire hana atia ya kwa merehire hana atiriri ocho ni mundu wa cash giri magana meri mundu wa installment ri twina njira igiri tondu tutigana inia hinya mani kuri mundu wa urajirorera na umaka banda-ini na niongania ngirira na niongani magana 5 mundu uratwirorera na ena mbeca nini ri twina kaundu tuhinguragira mundu getagwo pot pot ino ri wikagia kiria wina kio 10,000 5,000 4,000 wikagia kiria wina kio wakinyia 50 ri tugakuhe chance ya guthiko buka mugunda na kapoti gaka niko gakuranduraga niko gautumagira message gakura riu turona ni ukinyetie 48 we 43 we 50 riu you can come and book your plot you can atuha mwe wakinyia 50 ni ho wandikaga agreement ati riu no abuka plot na ithu nigetha na ithu tutware agreement Machakos taito yaku yu he mundu uyu ungimira 50 egi kana pesa nga
still we have your back. Yes. Ogo kabigirira girisho 50 otwaro site wone muguda balance uri hena merigana itandatu na mundu akachi ne girima kana meri mundu installment no girima kana meri gwikire becha yacho hera na nyabe kukenio ndumwe ne including bia cia title deed. Yes. Na ithuĩ twathiĩ twakora mũgũnda twambaga kũgũra mũgũnda kũrĩ we Mumbi. Yes. Tũkaũ transfer ũkauma rĩtwa ithe rĩaku ũgoka rĩtwa-inĩ rĩa Starlife Land Limited. Twarĩkia ũguo tũgatinangia mũgũnda ũcio portions. Twatinangia mũgũnda ũcio tũkaũ portion tũu tũgatũhe title Starlife Land Limited tuothe. Nikuga atiriri we woka kugura ukuneo ga title ga broti yaku weke sachi. Okay. Ndio kana tu hamwe ogu are okay ketugio one mugunda wothe nego. Yes. Ogu hendera mwaugayania ri mweta survey wagayania na kila kindu portion icio ciothe nicio muka muruteire title cia Starlife Land Limited. We woka wagura tugagwikira transfer. Ila nikio title shito itatika more than 30 days. So kira kidogo itakuwa transfer 50 na including girishi magana pikana meri girishi magana meri muthikiriri na mutiroriro ya twirorera. I can just request you tondu ni hindi wina ihinda invest no tigi kurora thutha no tigi ko mundu wana rigo na ni njiraga mundu aragiria bia ciake waragiria bia ciake ni ciakwa ti cia kuiyo ciakwa ti cia guthie ciakwa ni cia kirathimo na ciumete na Ngai. Dika tu hamwe kugo muthikiririe mwiroreri wa twirorera it is your time invest. Nego. Hedo anduthi mundu ina ringi mena gikundi ni mukoragwo muki mateithiriria hi ukorwo ringi ma kiukana ku invest mari hamwe tumateithagiriria tukwata tumatindikaga nginya makabatira mundu wina gikundi na andu me hau mena gikundi marenda ika. Yes, marenda ika na ne ndina gikundi gikuruta wira ndikane ngiratwirorera gwihoka. Yes. Gikundi gikirokire gwitu na ngiri 50 na kirendaga brotinya. Yes. Na ni tondu turi andu aguti. Let me tell you something. Ni kuri ciugo igiri kioneki na bia. Ni kuri mundu ratwirorera ne na bia no ndari kioneki. Yes. No ni kuri mundu ratwirorera ndari kindu no kioneki ni kinene. Na hari mbere gwiri ithu tukire kuhingia kioneki kia mwiroreri gitu. Kugo andu acio tukaga tukamanyita. Tukamera tukamahingurira poti iyo. Tukamera ikagia ihara kindu kinini. Portal ikagia kindu kinini nginya ria mwakinyia mbeca muthimu iki atia mu invest kuria twe hamwe andu aya ri tumanyitaga maybe ne gikundi kia andu anana na marenda o mundu title yandikwo ritwa riake tutimarihagia onake ni ithu tumandikithagiria ritwa riao o mundu eko ni njoroge ritwa riake kongo ritwa riake Wanjiru ritwa riake. Yes. Sa mundu ngiuga atiriri ukabani ikabaini na kwa kweli wari niguo ikabaini ri netha uria kwara gwatiriri niki kiega kingiuma Nazareth niki kiega kingiuma ukabani niki kiega kingiuma ukabani kindu kiega kingiuma ukabani nyanya bebe kindu gigwitwo maembe kindu gigwitwo mavavai ndio ka tu hamwe kindu gigwitwo na nyambe njuge ona itana tarikira kiega kingiuma mami coco njiraga atiriri mugunda githĩnji-rĩ no uri ungiuthondeka we ndomere nginya thangari ni urimera we ndomere mbembe no urimera we ndomere mboco no urimera andu ariega na kurima they know gutire kundu gutangimera na matuta reke ngwire tari hindi na Nairobi kurauraga matu ni kurauraga no uria na ningi kimera ni Ngai uheanaga na andu anga ni nyenda ndaririe wega itura ritumaga kumere ni kimera kiumanaga kwi Ngai tondu he ndi wigwa ni mudi wa ni hinda ria maembe na magutire Nairobi ukaigua kakurathi atia tondu kuria maembe maumaga ni magite kuma no ugakora mundu mugunda wake we Rift Valley na gutiumaga maembe no mugunda ucio ni uciarite maembe tondu kimera kiumanaga na gwi baba kugo muthikiriria mwiroreri wathi kiria githio kwanda hau na project ino tumitaga faulu tondu na tithu twamitwire riria twetire ndungata cia Ngai cia hoera ciaugire guku twakuheritwa kuritagwo faulu gardens mundu wothe angikahanda mbembe igafaulu ahande mboco igafaulu akerento igafaulu so that is why we come with the word faulu gardens na ithu tugaga don't buy before seeing abawone na ndukaringithirio ni andu thie wone mwana witu gutonga mundu atongage wiki na mundu ariaga thine wiki na unginyitaga taito na next time nigoka na taito nigetha ndimonia how we do ciandikitwo Starlife how we do
ciandikitwo mundu. Yes. Hendera mundu arikia kuri hari kuma mieri 6 tondu ukire na that installment. Yes. Arikia na mieri 6 hendero niguo ugwetera title thwa. Asha. Title koragwo gwetereire. All right. Yes. Kiugo kirengenda gukorwo ukihimiza muno ri mugunda ucio wiha. Yes. Ucokerere uri unyitanire na ithu muthenya umuthi umaere kana umwire ni mbeca cigana o ringi namba cia thimu ngetha tukorwo tukirikiriria. Thank you sana. Broti nini muno itigarite tondu 50 by 100 turakwenderi na 200 wariha cash wenda kuriha na installment urariha 50 balance ukariha na meri 6 wewe hau na nduri na hinya wa 50 kana meri na wina 10 wina 20 ukatokuhingurira gapoto wikagie mbeca ciaku wakinya 50 tukuhe open ya ku sign agreement na gukuona mugunda riu no wona mugunda na wariha 50 no wige ona kana no weje kioro migunda itu ni genuine o ati taito shito itininaga mweri umwe ugakorwo na taito yaku na mbeca ici 200 ne including bia cia taito. Yes. Thumira nguga atiriri Ifurahimu erirwo ni Ngai uma bururi uyu uthie bururi ungi na kou ni kuonga kurathimira na gwiciria tabarira ni agukinyira na njira iria yagiriire. Cokera namba ya thimu nigetha tu finalize. Namba ya thimu Star Life Finance Limited ni 0701 34 30 08 0701 34 30 08 0701 34 30 08 uthira na beo wega tumakiugo shamba ona kana uhure wabici ngara wakinya ngara ya wakinya ngara ya Vigitiri utuhurire na beo no angikorwo ni we building yetagwo Aqua Plaza uguka Aqua Plaza room number 10 floor ya 3 andu ni moke Facebook Star Life Finance Limited utume ndumiriri yaku hau ni ukuona namba itu na Kenya ukurathima. All right, thank you so much. Ngatho cia mwanya ni undu wa we wetekira kunyitanira na ni mumbu wa Kimani thini wa tabarira ya Ndurumeni Ya Thuguri.